athuri aingĩ marilayaga na results cia mutumia and especially agikorwo ni rathi clinic ya niohete nda. Hihi weta clinical officer ndiraga na andu o muthenya wa utaro waku ni uriku kuri andu acio? Kuri mostly athuri nio matethiaga na twari horo wigie testing tondu tariu gutest ngwegete ginya tu machine twa gwe test ni kugite na indo ni technology ni ukite nega cenjia riu uguo nima he kindu gitagwo health seeking behaviors in men. Yani uria athuri kana arumeri tari mundu akoe na thina wa mwiriri uria mathiaga kuhoyo uteithio thibitari-ini ungirora ona tutekorora HIV ri ti muno athuri mathiaga. Ungiona muthuri thibitari kana gitini gia thibitari ri ucio ringi na ni hegwo priority tondu ni amenyaka ungiona ni okari uyu ni murwaru fiyo ndarorete handu hega na noguo guthiaga ginya HIV testing uguo auga niguo ni ati taru ringi athuri ni mathiaga ni makoragwo na bata muno na gabuku gwa clinic tondu ni moi ati agikorwo mutumia ni ambiririe NC clinic athi rita ria mbere no nginya thimu na ni arithimagwo guo after every 6 months. Koguo ringi muthuri ri ni akoragwo na bata muno na kabuku kau no kaiguaga ora ria kuria kabuku ni uheirwo na specific he haria thiaga karora result iria ciandikitwo na riu kaingi kuguthiaga ati as long as mutumia ni negative ri muthuri asimaga onake negative no uguo tiguo in some cases to ginya gukorwo ni uguo no thio kore ati andu ona ni maraikarania na umwe ni true test mutumia ko ni HIV positive no u expect ati ona mugihurira muthuri thimu kana hihi mumwire agoka hindi wengi mutestiri mukorwo muki expect to mutumia ni positive ri ona muthuri agakoe positive no mukore uguo tiguo uguo no rely na test cia mutumia waku akorwo negative but you ugathie ringi ni wira-ini guthimwo uguo kana ki ukorwo positive it happens metagwo discordant couples ni kuhanikaga uguo koguo ndungirira na result ya mundu ngi ati 100% sheshe ni hakuhe nawe.